Oriri bajeti ya mwaka wa kigina wa 2020-2021 itanyitwo gukorwo ikihitukio ni ajumbe mbunge-ini ya kaunti ya Laikipia. Muingi guku na makiria mwena wa Nyahururu maiyuirwo ni matanya maingi maria marauga maiya kwagirithia miturire yao kuna kuma hindi iria homa ya corona yaingirire guku bururi-ini. Wonjoria hamwe na maundu mangi ma muturire ni makoretwo mahutitio na njira nene. Matanya maitu manene maria tungikorwo tugitanya nitutanye ati budget iyo yao ni gukorwo igicoka macinani na ikorwo igithondekera andu acio barabara niguo mahote kuumiria irio ciao na mendie na ithuĩ makorwo makihota gutukuriria biashara citu. Ni athia assembly hitukitio ndikagia na ngucanio nene. Last year nituonire andire muno project nyingi ni ciandire muno no twende executive na assembly marutithanie wĩra wega. Aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte cia biashara guku marauga marĩ na mwĩhoko mũnene wa ati bajeti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra nene gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ya kigina. Kwa bajeti iria ikoretwo igĩthomwo na iria ithometwo hau kabere gũtirĩ ũndũ tuonete cigĩkwo tondũ no tuonaga tarĩ o maratathi magathoma bajeti no maũndũ marĩa marauga rĩ matikoretwo magĩkinyanĩra. So bajeti ĩno twĩna mwĩhoko mũnene mũno nayo na ni turenda bajeti ino iria meguthoma mareke ikinyanire toguo mbeca cia central government ikoretwo igitukinyira tukona barabara igithondekwo tauni so nayo yao ni turamibatara na tumione na maitho. Oho Muingi uyu ni uri na mendekithia mahonge iria mangienda ithukiro kigina kiingio na makiria aha makigweta ruhonge rwa wonjoria na iganda hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri. Mendekithia maria ingienda bajeti iria igithomwo Laikipia kaunti nyende muno marongorerie weana wa health niguo mathibitari makona ndawa cia kuigana muno hinda riri kwina murimu wa covid. Turatanya matanya manene muno okorwo ni thibitari itu ya Nyahururu tuiguaga igitwo level 5 no tugakorwo twina kumaka kunene muno tondu wathie thibitari iyo itu ukoroga gitanda kirakomwo ni andu tatatu ukoroga nginya ndawa thibitari iyo ya Nyahururu gutire. Uguo ni turatanya bajeti yao na mbeca iria igukorwo igikirwo kou ikorwo igitugurira ndawa tutige ihenya ria guthi private hospital. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ marauga makoretwo matiganĩirio na njĩra nene rĩu makienda makorwo makĩrũmbũiyo na kũigĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa kũmahũra njeki. Hii bajeti ya Laikipia ikisomwa ituempoa pia kama youth manze juu venye ikifanywa je tu favor so si tumefika sana so tunaomba tu gava ya Laikipia pia itry kuangalia mayouth jusi tumesoma majob hakuna. Nake muikarĩri gĩtĩ wa bajeti uria nowe mujumbe wa igomete Joseph Kiguru arauga muhuri wa biashara guku kaunti-ini ĩno ya Laikipia gukorwo akihũrwo njekio na makiria kuona thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩkĩte gwĩkanĩrĩra ngirimiti na bengi ya KCB na harĩa ihetwo birioni 2 itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki wonjoria guku. Turenda tugie na kigina kia milioni 75 twage na kigina kia milioni 75 tuthie tutware KCB nigetha tugie na kupatina mbeca cio gukorwo ci part payment ya interest tondu bengi ringi muno ringi no twariririe ituhe na interest ya 12.5%. Ithuĩ tukona milioni 75 ni cigututeithia kurihira members aitu kana andu aruti a biashara aitu like 5.5%. Oho Kiguru augite mwonjoria aribataraga guthie bengi-inĩ ĩno na gukomba muigana wa ngombo iria arabatara niguo kwihura njeki. Arikoraga bengi ni turihite interest ya kindu 5.5%. Koguo akiheo runi ni KCB agukorwo akiheo runi akuriha na interest ya like 7%. Riu Muingi uratanya ati bajeti ĩno wana ya hitukio nĩ ĩgũkorwo ĩkĩarahũra biashara ciao hamwe na maũndũ mangĩ matiganĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.